Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruibara nduira mbareno. Negeretie njira imwe
ugacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie tiwe Ngai ugaruranagia metha cia thũ ugacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie
Jesus, no one like you. No one like you. Jesus, no one like you. You're the God of everything. No one like you. The God of everything, no one like you. You're not a man, no, you're not a man, no. You're the God of everything, no one like you.
worship you. Lord, we exalt your name. There is none like you. Father, there is none like you. Nobody like you, Lord. Nobody like you. You are not a human being. Nobody like you, Jehovah. No one like you, we worship you. No one like you, Lord. We glorify your holy name. We exalt your name on high. We magnify you, Lord. We glorify you. No one like you. Besides anything else, no one like you. Ngai, nitwagutea na nitwakwambararia muno hwa-ini wa umuthi. Twaguthathaiya, twagutugiria na twakwambararia. Twi haha tukiuga gutiri Ngai ungi uhana tawe. Gutiri hinya ukirite ucio waku. Gutiri uhoti ukirite ucio waku. Gutiri thana ugi ukirite ucio waku. Ngai, turagutia, tugakwambararia, tugakwenyihiria, tugaguthathaiya, tugagutugiria. No one is like you. Ngai wakwa, we niwe twatia, na we niwe twambararia hwa-ini uyu. We niwe twathathaiya, we niwe twatugiria muno. Kihoti wa maundu mothe niwe twambararia na twenyihiria. We wa kugocwo, we wa gutio, we wa kwambarario, we wa kunenehio, we Ngai mwega, we Ngai mutugi, we Ngai wa tha nyingi, we Ngai wihuritwo ni hinya. We niwe Ngai uria ugutura tene na tene. Hwa-ini uyu twakwambararia, twakwenyihiria, twakunengereria ũtungata ũyũ wa ndini ndiku cia gũgũthathaiya. Ngai wakwa reke meciria maitũ na ngoro citũ citonye kũu kũriku mũno, cikwambararĩrie kuo. Ngai mũtũra muoyo, tũhũthĩre o ũrĩa ũkĩenda. Hũthĩra rũrĩrĩ itũ, athikĩrĩria itũ. Ngai wakwa aya magomanaga na ithuĩ ndini ndiku cia gũthathaiya. Ngai wakwa tutue kĩndũ kĩmwe tũgĩgũthathaiya Ngai. Gũgũthathaiya kũrĩa tũgũgũthathaiya mũthenya wa ũmũthĩ. Ũkorwo na ũguo matu-inĩ, araika magũthathaiya hamwe na ithuĩ. Awe Roho waku Mũtheru akorwo hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya. Reke ithuĩ twagwo, no reke we wonekane na hinya waku na tha ciaku na ũhoti waku Ngai. Ngai witũ, twanyitithania igongona rĩrĩ rĩa gũgũthathaiya na igongona rĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Ngai wakwa reke ũrĩa tũgwĩka gũkũ thĩ, ona kũu igũrũ makenio nĩ mũtararĩko ũyũ wa gũgũthathaiya na manyitanĩre hamwe na ithuĩ, tũgĩturũra ũnene witũ na ũhoti witũ, ũmenyi witũ na ũkaru witũ, tũkĩũturũra thĩ Ngai, tũgĩkwambararia we wiki, tũgĩgũtĩĩa we wiki, tũgĩteanĩria mathĩ ĩno tũkiuga we wĩ kĩhoti wa maũndũ mothe. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia na nĩ twakwĩnyihĩria na nĩ twagũthathaiya makĩria ma mothe Ngai. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen and amen. Nĩ wega mũno mũthikĩrĩria wa Theophilus TV ngakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya ndini ndiku cia gũthathaiya Ngai. Ũkatũthathaiya Ngai hamwe, tũmwambararie, tũmũtũgĩrie, nĩ tondũ Ngai nĩ ahotaga. Ngai ũyũ witũ nĩ wa kũgocwo na nĩ wa kwambarario. Kĩo ndĩrakũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, mũthenya wa Tuesday. Twĩna thayũ wa Mwathani kuma itigana mũthenya wa Friday. Tugakwĩra ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũthathaiye Ngai, tũmwambararie mũno na tũmũtũgĩrie mũno gũkĩra ũrĩa tũrekĩte ira.
na mahinda macio mangĩ mehũtũku, tuge ũmũthĩ nĩguo tuoka Ngai tukienda gũkwambararia, tũgĩkwĩnyihĩria na tũgĩgũtũgĩria nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Amen. Amen. You're not a man, no. You're the God of everything, no one like you. You're not a man, no. You're not a man, no. You're the God of everything, no one like you, Daddy. You're not a man, no. You're not a man, no. You're the God of everything, no one like you, Daddy. You're not a man, no. You're not a man, no. You're the God of everything, no one like you. No one like you, Jesus. No one like you. No one like you, Master. No one like you. Is it? You're the God of everything. No one like you. No one like you, Jesus. No one like you. No one like you, Master. No one like you. Is it? You're the God of everything. No one like you. No one like you, Jesus. No one like you. No one like you, Master. No one like you. Is it? You're the God of everything. No one like you. Is it? You're the God of everything. No one like you. Is it? You're the God of everything. No one like you. No one is like you, Jesus. No one is like you. No one is like you, Jesus. No one is like you. You are God of everything. You are Lord, I bless your name. I worship your name. I glorify your name. No one is like you, and there will never be. You remains the supreme power, our creator and our maker. You're the master of our life and the rock of ages. Be thou exalted, be glorified, my God and my Father. Ngai munene, Ngai mutugi, mutura muoyo, mwathani mwihokeku, Ngai utahotagwo, ugi wothe na hinya ni ciaku, we wombire iguru na thi, we utumbite Ngai witu, we utui nginya ngoro thiini, niwe meciria maitu, na uria watugathikanirie mahindi maitu niwe, kiria tugatuika niwe, kiria turi thaa ici niwe, haria turi thaa ici niwe, haria twerekeirie niwe,
gacira karia turagera ni ukoi, ni ui ithioro na miambato na miikuruko ciothe, marima mothe ni ui, mitego yothe ni ui hari eri. Wewe Ngai witu, wewe hinya witu, we uri uteithio witu, uri riorero ritu, Ngai mututari, Ngai mututongoria, Ngai mututwari, Ngai mutukinyia, mutuiguirĩria tha, mutuhumbĩrĩri, Ngai wa matu-inĩ, uheanaga rĩtwa rĩerũ, umbanaga nguo njerũ, Mũrungu ũrĩ tha, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe, ũgĩ na hinya na ũhoti-inĩ ciaku. Ndagũtũgĩria, ndakwambararia, ndagũthathaiya, ndagwĩta baba, ndagwĩta mũndeithia, ndagwĩta Ngai wakwa, ndagwĩta hinya wakwa. My God, my Father, my Maker, my Creator, my Father, you know me by name, you cares for me, you loves me, I adore you, you fights for me. Oh my God, you protect me, you feeds me, my God, my Father. Ndihaha gũgũthathaiya hamwe na kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩaku Ngai witũ, eroreria Theophilus TV, twĩ haha tũgũthathaiye Ngai witũ, tondũ mawĩko maku Jehova nĩ manene, marĩa wĩkĩte na marĩa ũgwĩka, mũbango ũrĩa ũtũbangĩire, meciria marĩa twĩciragia, Ngai wa matu-inĩ, no tũkwĩrire thengio, thengio Ngai, thengio mwene riri, thengio Ngai wĩ hinya, kĩhoti wa maũndũ mothe. We glorify your name even tonight as you continue to speak to us through your word. My God and Father, come reign, come have your way, come minister, come take the central position, rule and reign, control our organs, control our spirits, control Jehovah. My God and my Father, release your angelic intervention now in the name of Jesus. In the name of Jesus, release thy fire of thy Holy Ghost to take charge of this place. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we call upon the protection of Angel Michael. In the name of Jesus, in the name of Jesus, Lord, we need you. Without you, we are empty. Without you, we are nothing. Without you, we cannot deliver. Without you, Lord, we cannot make it. You are everything. You are everything, Jesus. You are everything. You are everything. And we adore you. And we give you glory. Asante Mungu wetu. Thank you, Jesus. Thank you. Wherever you are, say thank you, Jesus. Thank you, our God. Thank you, Jesus, for the gift of breath, for the gift of life, for the gift of physical strength. Oh my God. Let all the glory and honor be unto you. Tuhuhagia Ngai witũ nĩ tha ciaku tu, twĩ muoyo nĩ ũndũ wa tha ciaku, tũrarũgama tũkehanda nĩ ũndũ wa tha ciaku, ũgatuamũra ũgatũteithia kũ make choices Ngai witũ, ũgatũhotithia gũkorwo tũgĩgũthathaiya twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai witũ, tũkiuga nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire na marĩa ũgũtwĩkĩra, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, o wĩhokeku ũrĩa ũtũmaga ukinyanĩrie ciĩranĩro ciaku, nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, nĩ twagũtĩĩa, twakwambararia na twagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, somebody shout amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, hwa-inĩ mwega, mwĩroreri na mũthikĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV. Karibu sana tukaweze kuendelea pamoja. Nĩ mũthenya ũngĩ na nĩ wiki ĩngĩ Ngai witũ arĩkia gũtũhe, na nĩgetha tũkorwo ũndũ-inĩ ũcio wa kũmũthathaiya. Ngai witũ arĩagĩra kĩgoco kĩa andũ arĩa eyũmbĩire, kana gũthathaiya kwa andũ arĩa Ngai witũ eyũmbĩire. Kũu nĩkuo akenagĩrĩra. Daudi akĩmwĩra, we Ngai ndũngĩĩgoca, we Ngai ndũngĩĩkumia, tũngĩthiĩ ũkiri-inĩ nũngĩkũgoca, nũngĩgũkumia. Bwana asifiwe. Na ithuĩ hwa-inĩ wa ũmũthĩ tũrera Ngai witũ, twĩ haha tiarĩ ũhũthĩre mĩĩrĩ ĩno itũ, ũthĩre tũnua tũtũ twitũ, mata marĩa wĩkĩte thĩinĩ wa tũnua twitũ, nĩmĩ citũ, mĩmero itũ, ũkamĩthondeka, ũgatũhe meciria mega na matheru, na rĩu ningĩ ũgatwehereria roho wa guoya, ũgagĩtũhe roho ũihũrĩtwo wa wendo,
wa ũrũmwe na hinya mũingĩ wa gũkararia daimono. We bless your name Jesus. Hallelujah. Twende pamoja katika neno la Bwana, ni katika kitabu cha Isaya 1 na ni mstari hapo wa 19 na 20 hapo. Tutaongea tu kidogo, tusikie vile Mungu anataka jioni ya leo, na tuendelee na hiyo hali ya kumtukuza. Tuthi na mbere na kumuthathaiya Ngai witũ hwa-ini mwega, tondu Ngai witũ ndangĩthathaiya mawĩko make nĩ maingĩ na manene na makũgegania, no ndangĩthathaiya, ndangĩra we mwenyewe atĩ nĩ wega. Nithuĩ nĩ ithuĩ atũmbĩte nĩgetha twĩkage ũguo, na twĩkaga ũguo nĩ tondũ wa gũkobia araika na mbũtũ yothe ya matu-inĩ arĩa maturũraga thũmbĩ ciao mbere yake gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene, makĩmwĩraga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, gũthera nĩwe. Hallelujah. Kwa hivyo jioni ya leo we have got every mandate to do that because we are alive, and the Bible says that every living creature praise the Lord, and we are living beings. Let us praise the Lord together. I shall read Isaiah 1:19. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. But if you refuse and rebel, you shall be devoured by the sword. For the mouth of the Lord has spoken. May the Lord bless his word to the glory of his name and to the satisfaction of his believers, in the name of Jesus. Hallelujah. Kiugo kia Ngai hwa-ini wa ũmũthĩ kiratwĩra ũhoro wa make choices, na kiraria ũhoro wa if, which means it's not a must you do. You have a space to make a choice. You are advised, and then you can choose what to do. Jesus Christ usually used to speak and say, just listen what the Spirit is telling the church. Meaning you can choose to follow or not to follow. But choices have consequences. Ũndũ ũrĩa watua nĩguo rĩkaga, kana ũndũ ũrĩa watua nĩguo kũrũmĩrĩra, kana ũndũ ũrĩa watua nĩguo kwenda, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo na umithio waguo, ũrĩ umithio mwega kana wĩ umithio mũũru. Maandĩko ma Ngai magatwĩra atĩrĩrĩ, if you are willing and you are obedient. In other words, it's like God is telling us to be obedient. If you be obedient, and I would rather we be willing to be obedient, and we be obedient to the word of God, we be obedient to the voice of God, we be obedient to the rules and the statutes and ordinances of God. Tufuate mawatho na mitaratara na mifango ya Ngai uria ameigite kuma rĩrĩa thĩ yombirwo kana thĩ ĩtanombwo. Nĩ hakoragwo na mũbango wa Ngai, nĩ hakoragwo na mũbango wa mũndũ, na nĩ hakoragwo na mũbango wa ndini. Bwana asifiwe. So it is upon you to choose which route to follow. No mũbango wa Ngai tũteithagio nĩ kũmenya na ũndũ wa Roho wake mũtheru. Roho wa Ngai mũtheru nĩ atũteithagia kuga kana kuga cha maũndũ-inĩ matiganĩte. So you cannot follow things blindly, because you have the Spirit of God who is there to tell you this is right, this is wrong. Isaia akĩaria ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai augire, if you are just willing to be obedience. If you are willing and you are obedience. Obedient to what? Obedience to the voice of God. The result is that you shall eat the good of the land. So the goodness of God is coming to those who are willing to make the correct choices. Arĩa meharĩirie gũtua matua marĩa mega. Arĩa meharĩirie gũtua matua marĩa merekereru. Arĩa meharĩirie gũthikĩrĩria Roho wa Ngai na kũrũmĩrĩra Roho wa Ngai. Arĩa matuĩte matua marũmu. Come what may, I will always stick to the will of God. I will always stick to the law of God. I will always be guided by the word of God.
Bwana asifiwe. Acio nio marerwo ati they shall eat the good of the land. The question is, are you willing to be obedient to the word of God tonight? Are you willing to listen to the voice of God tonight? And the voice of God is saying in verses 18, it is saying that you come and listen out together with the Lord. In other words, you trace your footstep, you trace your righteousness route. You see if you have deviated from the right path. And if you have deviated, then you have an opportunity to come back. Na Ngai athi na mbere na gukwira ati anaikorwo mehia maku matunihite ta thakame kana mĩri ya gakaraku. He is ready to wash you and to make you whole again. In other words, it doesn't matter how you have waywarded, but he is always ready to bring you back to him as much as you are willing to be obedient to his voice. You are willing to listen to him. So tonight, as we go before the Lord, as we worship him, let us be willing to listen to the Spirit of God. Let us be willing to listen to the will of God. Vile Mungu anataka sisi tufanye na vile Mungu anataka sisi tuendelee. Bwana asifiwe. Ni tondu hau niho turi. Na maandiko magathi na mbere hau na gutwira ati aiko ndukuigua nduguthikiriria roho wa Ngai, ndukuigua Ngai arenda uikare kana mwikire. Maandiko makatwira ati ni kunyarirwo ri nyariro. You will be devoured. You will be devoured. Ni kurekererio rirekererio muthiro. Unyarire kiothire. So, I would rather we don't follow our own wisdom, our own thinking. We rely on our ability. Let us rely on the Spirit of God, who is the correct teacher and the correct guide. You will be devoured by the sword, for the mouth of the Lord has spoken. And I insist, he is reinforcing his words, that he has spoken. Karone mundu wa thi age guthagutha githuri ugo ni kuwa dauga na ni daiga. Bwana asifiwe. Meaning unasema bila kusita na unasema ukimalizia. Yeyote mwenye hatafuata hiyo line ama hiyo sheria lazima atakipata. Bwana asifiwe. And tonight God is telling us the same thing. If we are not willing to make the right choices, he is ready to devour us through the sword. Hallelujah. Nie hareirie Ngai nie gutunyarira na tunini aiko tutie hareirie kumwathikira we ruhiu rwake rwicojo. He maandiko mangi maugite ati he will whet the evil doers at our shop, at our door. Bwana asifiwe. So tonight we will glorify our God, who is a God who helps us to make the right choices, or a God who helps us to make the divine choices. Ngai ututeithagia gutua matua maringanite na iguru uria ritubangeire, gutua matua maringanite na mubango uria tubangeire agitumba. Bwana asifiwe. So tonight we rise up on our feet, we lift up our hands unto the Lord, na tukimwira thengio Ngai twaguthathaiya tondu ni ututeithagia gutua matua maria merekereru, ni ututeithagia gutua matua maria mega, na matua maria matucokagia njira-ini ciaku, na matua maria matutigithukanagia na iherithia riaku. It is you God, ti hinya witu, niwe Ngai ututeithagia. So tuguthi na mbere na kumuthathaiya uguo hwa-ini wa umuthi. Hallelujah. Lift up your hands unto the Lord. Lift up your voice unto the Lord. Inua mikono yako, inua sauti yako kwa Bwana. Mwambie ni thengio Ngai. Ni thengio Ngai we undeithagia gutua matua. Tondu ni ndaigua ati unjirite ndue matua maria mega. Tondu matua mothe ni mari umithio wamo. No ni thengio tondu we Ngai o we unjitite na undu wa uhonokio. Ni undeithagia gutua matua maria mega. Matua ma gwikora ngiguthathaiya. Matua ma gwikora ngigucokeria ngatho na itekunuguna. Matua ma gwikora ndikigongona-ini giaku. Matua ma kurumirira watho waku. Ni undeithagia gutua matua maria mega. Ni undeithagia gutua matua ma gukiraniriria. Ni undeithagia gutua matua ma kuohanira. Ni undeithagia gutua matua o maria mangindeherera faida
not kinyaririko thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. I bless your name, my God. I bless your name because you loves me that. I bless your name. I give you praise for helping me to make the right choices. And I am willing to follow you. I'm willing to listen to your voice. I'm willing to follow your Holy Spirit. Oh my God, I give you praise. Ndagũthathaiya Jehova. Ndagũthathaiya Jehova. Ndakwambararia Jehova. Ndagũtũgĩria we Ngai ũtũraga. Mũrungu mũtheru na mũiguatha. Nĩ thengiũ nĩ kũnyenda. Nĩ thengiũ nĩ kũnjiguĩra tha. Nĩ thengiũ tondũ nĩ wathaga roho waku. Kũringana na Exodus chapter 22. Atĩ wathaga roho waku. Ũgatha araika aku. Magatongoria makinya makwa. Na makandwaragĩrĩria o mũbango-inĩ waku. Nĩ tondũ wa ũrĩa ũnyendete. Na niĩ ndakwĩra thengiũ. Nimekushukuru. Jioni ya leo nakushukuru. Jioni ya leo nakushukuru for helping me to make the right choices. That is why I am in thy house. That is why I'm born again. That is why I can sing for you. That is why I can jump for you. That is why I can bow before you. You are my God. You are my Yahweh. You are my God. You are my creator, my everything. I thank you. Mwambie na kushukuru. Nĩndagũcokeria ngatho. Nĩndakwambararia. Nĩndagũthathaiya Ngai. We nĩwe ũndeithagia. Hau nginyĩte ti niĩ ndĩkinyĩtie. Ti tondũ wa mwĩrĩ ũyũ na thakame. No nĩ tondũ waku Ngai. Ũkaingĩrĩra roho wakwa na roho waku. Na nĩ ũkandeithia kuga ca. Kũrĩ maũndũ marĩa matatwaranĩte na mũbango waku. Na ũkandeithia kuga kũrĩ maũndũ marĩa Jehova magũkenagia. Nĩndagũcokeria ngatho. I bless your name. I bless your name, Jehovah. Somebody raise up your voice. Somebody concentrate to the Lord. Concentrate into worshiping God. Wherever you are, being at home and away, wherever you are, ukiwa kwenye gari lako unatembea. Oh, set yourself unto praising God and to worshiping God tonight. Thathaia Ngai witũ hamwe na ithuĩ. Hwa-ini ũyũ wa ũmũthĩ. We Ngai akũhete hinya na gakũhotithia na gakwarĩria. Na gakũhe mbeca na cia kũgũra bundles. Ũkahota kũingĩra thĩinĩ wa YouTube ya Theophilus TV. Ũgathiĩ thĩinĩ wa YouTube. Oh my God. Cokeria Ngai witũ ngatho. Ũkĩmũthathayagia, ũkĩmwambararagia. Tondũ nĩ akũhotithĩtie tondũ atũhotithĩtie. Ithuĩ twĩ gũkũ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus 44. Tukagoca Ngai witũ tukamwambararia. Kamwira anastahili na anatosha. Huyu ni Mungu mwema. And we declare that we are willing. We are very willing and we are obedience. We are obedience. We are willing and we are obedient to your voice tonight. Continue to speak to us tonight. Thiĩ na mbere na gũtwarĩria na roho waku Ngai witũ. Thiĩ na mbere na gũtũtongoria na roho waku Ngai witũ. Thiĩ na mbere na gũtũbangĩra ciugo cia gũgũthathaiya nacio. Thiĩ na mbere na gũtũtongoria na ũini wa gũgũthathaiya naguo Ngai witũ. Oh God Almighty, we bless your name. Shout for the Lord. Somebody raise up your voice as you worship together in the name of Jesus. Yes, Lord. Waweza Mwokozi. Jesus Christ. Waweza mambo yote. Wewe mwaminifu. Waweza Mwokozi. Waweza mambo yote. Wewe mwaminifu. Unaweza. Waweza Mwokozi. Baba waweza mambo yote. Wewe mwaminifu. Waweza
watosha Mwokozi, watosha kwa mambo yote, wewe mwamini, unatosha, watosha, watosha, watosha Mwokozi, unatosha, watosha kwa mambo yote, wewe mwamini, unatosha, watosha, watosha, watosha Mwokozi, watosha, watosha kwa mambo yote, wewe mwamini, Baba unatosha, watosha, watosha, watosha Mungu Baba watosha, watosha kwa mambo yote, wewe mwamini, unaweza, waweza, waweza, waweza unaweza, waweza kwa mambo yote, wewe mwamini, Baba unaweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza, waweza kwa mambo yote, wewe mwamini, unaweza, waweza, waweza, waweza Mwokozi, unaweza, waweza kwa mambo yote, wewe mwamini, unatosha, watosha, watosha, watosha Mwokozi, unatosha, watosha kwa mambo yote, wewe mwamini, Baba unatosha, watosha, watosha, watosha Mwokozi, unatosha, watosha kwa mambo yote, wewe mwamini, unatosha, watosha, watosha, watosha Mwokozi, Baba watosha, watosha kwa mambo yote, wewe mwaminifu, waponya
Ninakupa sifa kwa maana wewe unaweza. Unaweza. Unaweza Yesu. Niyohotaga Ngai. Unaweza Jehova. Unaweza mkuu wa wakuu. Unaweza kimbilio Jehova. Unaweza Yesu wangu. Unaweza Roho Mtakatifu wa Mungu. Unaweza chanzo cha uhai wangu. Unaweza Bwana mkuu. Unaweza tegemeo letu. Unaweza kimbilio letu. Yesu unaweza. Ngai niyohotaga. Awa muthigu niyohotaga.
Aturume nĩ ũhotaga. Ngai wa tha nĩ ũhotaga. Jehova tũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ ũhotaga. Ngai ithe nĩ ũhotaga. Ngai Mũriũ nĩ ũhotaga. Ngai Roho Mũtheru nĩ ũhotaga. Gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema Ngai. Arĩa manarema mũndũ we wanahota. Arĩa manarema ũnene wa thĩna wanatoria. Arĩa manonekana tarĩ kĩriga wanahota Ngai. Arĩa manaritũhĩra andũ we wanahotana na Mũithe witũ. Na hwa-ini wa mũthenya wa ũmũthĩ tũrakwambararia tũkĩmenyaga we nĩ ũhotaga. Tũgagũtũgĩria tũkĩmenyaga we nĩ ũhotaga. Tũgakwambararia tũkĩmenyaga we nĩ ũhotaga. We wacerire kwahana na ũkĩeheria kĩnyũrũri. We ndathathaia na nĩwe ndambararia. We wakiririe peni na kanua nĩwe ndatĩa. We wambararirie mahoya mana nĩwe ndambararia. We wakiririe ndaimono tũnua nĩwe ndambararia. We wananenehera andũ aku nĩwe ndambararia. We ũhonanagia mũtũũra muoyo. We wahingũrire Bartimaeus maitho nĩwe ndatũgĩria. Nĩwe ndambararia mũnene wa nene. We nĩwe ndatũgĩria hwa-ini ũyũ wa ũmũthĩ. We nĩ ũhotaga. We wathondekire njĩra iria-inĩ itune. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩkũrema Ngai. We nĩ ũhotaga. We nĩ ũhotaga. We wahotanire mbara ya Israeli. We nĩ ũhotaga. Jehova mũtũũra muoyo. We waninire Farao na mbatũ yake. We nĩ ũhotaga. Ngai mwene hinya. We nĩ ũhotaga. We wakwĩnyihĩrio. We wakwambarario nĩ ũndũ wa ũhoti waku. We wagũtĩĩa. We wakwambarario nĩ ũndũ wa ũnene waku. We wagũthathaio. We wagũtũgĩrio mũno Ngai. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ithuĩ tũngĩhota ũtarĩ ho Ngai. We nĩ ũhotaga. Ndatĩĩa hinya waku. Ndatĩĩa ũnene waku. Ndatĩĩa ũhonania waku wa magegania. Ndambararia ũkaru waku. Ndambararia ũnene waku Ngai. We watũmire mũtumia ũrĩa ũrĩte mĩaka 12 arigĩtwo nĩ atĩa angĩka. Aciarĩire ndagĩtarĩ ikaremwo. Agaretie njĩra ikaremwo Ngai. We nĩ ũhotaga mũtũũra muoyo. Ona ithuĩ wanatũhotanĩra. Twĩ mawĩira ma mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkorwo ho haha nĩ wĩira mũiganu. We nĩ ũhotaga. Gũkwambararia na gũgũtũgĩria hwa-ini ũyũ nĩ wĩira mũiganu. We nĩ ũhotaga. Gũgũtũgĩria gũgũthathaia. We nĩ ũhotaga Ngai. Gũkũnenehia ndagĩka ta ĩno nĩ ũhoti waku. Gũkwambararia ndagĩka ta ĩno nĩ ũhoti waku Ngai. Mwĩre Ngai we nĩ ũhotaga. Nĩ ũhotaga. Ona arĩa manarema mũndũ we nĩ ũhotaga. Andũ manona mũthiro waku no Ngai agĩkũhotanĩra. Tũkĩmwĩra we nĩ ũhotaga Ngai. Mũtũũra muoyo we nĩ ũhotaga. Ngai mwene riri we nĩ ũhotaga. Mwĩra Ngai nĩ ahotaga. Anakorwo handũ karigwo gwĩka atĩa. Ona mũkaĩra na agĩkũigua. Ona mũrerera na agĩgwĩtĩka. Anakwereria kĩnyũrũri na rũmena. Anakwereria maũndũ manene. Anakũrerera mbara ciaku. Anagũteithũra. Mwĩre nĩ
ndũngĩaga ũndũ ũmwe kana maũndũ merĩ Jehova na kũhotanĩra ndũngĩaga kũmũthathaiya ndũngĩkorwo ndũrĩ na kanua ga kũmwambararia na kũmũtũgĩria na angĩkorwo thauti yaku ndĩngĩhota kũmũinĩra mwĩre nĩnjũĩ nĩũhotaga mwĩre nĩnjũĩ nĩũhotaga nĩnjũĩ gũgũthathaiya gwakwa nĩ gũkwĩra nĩũhotaga Jehova kwambararia gwakwa kwa hwa-ini nĩ gũkwĩra nĩũhotaga You are an able God nĩũhotaga baba yangu naweza yale ambayo yanashinda mwanadamu wewe unaweza yale ambayo yanaonekana hayawezekani kwako yanawezekana baba yangu mwisho wetu ndio chanzo chako baba yangu naweza baba yangu naweza jioni ya leo Ngai nĩũhotaga nĩnĩnjũĩ nĩũhotaga we ũceraga na ũkahotana Ngai mũtũra muoyo we nĩũhotaga we wahonanirie na ũhonanagia na ũgũtũra ũhonanĩtie mwĩre we nĩwe ndakwĩhokera onaniĩ tondũ nĩũhotaga nĩnjũĩ nĩũkũhotera tondũ wandanona ũgĩka maũndũ manene nĩnjũĩ nĩũkũnjĩkĩra mwambararie na kũmwĩra nĩnjũĩ nĩũkũhota nĩnjũĩ nĩũkũhota You are more than a conqueror, Lord. I serve an able God. I serve a living God. A God who can do everything. A God who overcomes everything. A God who is able. An able God. Oh, Lord, we worship you. We worship you. An able God you are. An able God you are. Baba unayeweza ni wewe tunakuabudu. Ni wewe tunakuinua. Hata maisha tunayoishi leo wewe unaweza. Wewe umekuwa mwaminifu. Wewe umekuwa mwenye faida kuu ndani ya maisha yetu. Umekuwa Mungu mkuu. Umekuwa tegemeo letu. Umetupa pa kulilia. Tunakuita na unatusikia. Na kweli unaweza. Na kweli unaweza. Na kweli unaweza Jehova. Unaweza. Na kweli unatosha. Na kweli unastahili. Na kweli wewe ni muweza. Na kweli wewe ni Jehova. Na kweli wewe ni Jehova Shama. Jehova Nisi. Jehova Elohim. Majina yote mazuri ni yako. Na kweli unaweza. Mimi kuwa hapa ni muujiza wako. I am a living testimony. Ngai nĩndĩkĩama mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ wika gũkorwo haha nĩ kĩama. Onawe harĩ ũrĩ nĩ kĩama. Gũthereria kwĩna mũrakomire ndagĩka imwe. Mathaa mamwe. Sekondi ĩmwe. O ũtukũ ũmwe wa ira. Na ti atĩ wĩ mũthingu mũno. Na ti atĩ nĩwagĩrĩire mũno. Na ti atĩ nĩũthingĩte mũno. Hĩndĩ ũndũ ũraga wakuga Ngai nĩagĩrĩire ndũkĩmwĩra nĩagĩrĩire Ngai. Nĩkũnjokeria mĩhũmũ ya muoyo
na kionda gikaineno tiga gutara macioro na tatekete mwera tha ici nĩ ndugu cia gũgũthathaiya ndagũthathaiya na kũndua mũgima ũmũthĩ ndagũthathaiya na kũnjokeria mĩhũmũ ya muoyo ndagũthathaiya na kũhe kanua ga gũkũthathaiya nako ndagũthathaiya na kũhe magũrũ Jehova ndagũthathaiya na kũreka nihote gũkwanĩrĩra Jehova ndagũthathaiya na kũndua kĩrĩa ndĩ hwa-inĩ ũyũ. I praise your name. I worship you. Kwena umaraira makiaragia no rũcinĩ mokerire matakwaria nĩ atĩ ũrenda Ngai agwĩkĩre. What else do you deserve to tell God thank you? Mwera nĩ wega nĩ wagĩrĩire. Unaweza baba yangu. Mkono ninauinua ni nguvu zako. Mdomo ninautumia ni nguvu zako. Haya masikio ninayosikia nayo ni muujiza ulionipa asubuhi ya leo. Kutembea kwangu ni muujiza. Kusimama wima ni muujiza. Haleluya. Kutazama na macho haya ni muujiza tosha ya kwamba wewe unaweza kurehemu, kwa kwamba wewe ni mwingi wa rehema. Jehova, dhidi ya makosa yangu umenipa siku nyingine ya kukuinua. Dhidi ya maovu yangu umenipa siku nyingine ya kukutukuza. Negia maoru makwa, negia maganu makwa, negia wale wothe ndaneka na ndanauga mothe nĩ ũheire kanya kangĩ. Mwĩra Ngai nĩ ũhotaga nĩ tondũ wĩ wa matha maingĩ, wĩ wa matha maingĩ. Atĩ Jehova mũtũũra muoyo nginyĩte haha nĩ ũndũ wa hinya waku. Kwena ũtũkĩrire ithaa rĩmwe no matinona sekondi ĩngĩ. Rĩu niĩ ngũkiuga atĩa? Ngai nĩ ũhotaga, Ngai nĩ ũhotaga, nĩ ũhotanĩire. Kwena ũtũingĩrire ngari tũgĩũka Mwathani no matinakinya kũrĩa magũthiaga. Ti gũthinga mũno no nĩ ũhoti waku. Ngai nĩ ũhotaga. Tell God you are able. Nĩ ũhotaga Ngai, nĩ ũhotaga, nĩ ũhotaga. Ti ũciarire mathibitarĩ. Ngai wakwa nĩ ndagũtĩĩa. Ngai wakwa atĩ wakirie arĩa ũkwenda, arĩa angĩ watũma macoke mĩciĩ-inĩ yao. Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩ ũhotaga Ngai. Kwena kũndũ mbura ĩroire ĩgakua andũ na ĩgakua mahiũ mao na wĩra wao Ngai, ona manyũmba marĩa maraikara Jehova. Na ti atĩ harĩa ũrĩ hatiraura no nĩ ũhoti wa Ngai. Nĩ tha ciake akaga gũtũma ũkuo nĩ maĩ. Nĩ ũhoti wake tũkĩmwĩra nĩ wega tu. Mwĩra nĩ wega nĩ ũhotaga Ngai. Nĩ wega nĩ ũhotaga. Nĩ wega Ngai. Thank you Lord. Thank you. Nĩ ũhotaga, unaweza. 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 Unaweza Jehova. Niyeficha mwanao Yesu Kristo kwenye kikapu Jehova. Hakuonekana na Farao. Oh, unaweza. Nguvu
zako ni za maajabu. Upendo wako ni wa kiajabu. Sisi tuseme nini mbele yako? Bali tukutukuze, bali tulinue jina lako. Unaweza, unaweza. You are able, God. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi wewe na kitu
Thank you, Jesus. Yes, Jesus. We worship you, Lord. Thank you, Jesus. Ngai witũ ndũngĩringithanio. Ũguo nĩguo twarĩkia kuga ti Ngai witũ ndũngĩringithanio. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mwĩroreri kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, ũguo nĩguo tũrathiĩ na mbere na kuga Ngai witũ ndangĩringithanio. Ngai ũyũ mũtheru ndangĩringithanio. Tũtingĩmũringithania na kĩ kana kĩ. We atũraga Ngai mahinda-inĩ me mothe. Kũnyitĩrĩra mũtambo hanini tukunde tũmaĩ tuthiĩ na mbere na kũmwĩra ndangĩringithanio. Ndangĩringithanio Ngai witũ. Thank you, Jesus.
nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa mbara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana murui mbara nduira mbareno negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kwehokera mothe chama yaita Ngai ugite na uge waku thuingi goka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kwehokera mothe chama yaita ithetiwe Ngai ugaruranagia metha cia thu ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo
gotire tukuhe uri nonyue ini ware toraka oya gipare wetware bedana da gotire tukuhe uri nonyue ini ware oya gipare wetware gotire ore maga muradi wa Juda nayo meri moya de onagia muradi wa Juda amare tora kanere nana muradi wa Juda eni meri moya de onagia muradi wa Juda bitwara ke Jehovah ni nyumba ya ihiga aderu maragiraho makae towatine etwara ke Jehovah ni nyumba ya ihiga aderu maragiraho makae towatine gotire ore maga muradi wa Juda eni meri moya de onagia aderu maragiraho makae towatine etwara ke Jehovah ni nyumba ya ihiga aderu maragiraho makae towatine mare twara kanere nana muradi wa Juda ayo meri moya de onagia muradi wa Juda ama gotire ore maga muradi wa Juda ama meri moya de onagia muradi wa Juda atana bata koreide Jesu akira rutu ake Pini ware twara kwa more kagamanene atana bata koreide Jesu akira rutu ake Pini ware twara kwa more kagamanene gotire ore maga muradi wa Juda eni meri moya de onagia muradi wa Juda nayo twara kanere nana muradi wa Juda ama meri moya de onagia muradi wa Juda amare twara kanere nana muradi wa Juda nayo meri moya de onagia muradi wa Juda amare twara kanere nana muradi wa Juda nayo meri moya de onagia muradi wa Juda amare twara kanere nana muradi wa Juda nayo meri moya de onagia muradi wa Juda atana bata koreide Jesu akira rutu ake Tene ware twara kwa more kagamanene atana bata koreide Jesu akira rutu ake Tene ware twara kwa more kagamanene gotire ore maga muradi wa Juda ayo meri moya de onagia muradi wa Juda ayo twara kanere nana muradi wa Juda amare twara kanere
tokobo-ini Misiri kimahonokia. Wakama odo makoregania omarana ya modo moda shana warikeya shana Israeli okimaru tokobo-ini Misiri kimahonokia. Oh
Jesus, we give you glory. Nitwagutugeria Ngai, nitwagutugeria nĩ gũtũhe rũtha rwa gũkaga mbere yaku tũtegwĩtigĩra. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe. We wĩ mũtheru, wĩ mũtugi, wĩ mwagĩrĩru mahinda mothe. Twakwĩnyihĩria hwa-inĩ mwega, Jehova Ngai we ũtuonagia njĩra. Jehova Ngai we ũtũrutĩire wĩra mwega gwata mũthenya wa ũmũthĩ. We Jehova Ngai ũtũrũngĩte na ũgatwarĩria. We ũtũthamakeire kũhetũkĩra roho waku mũtheru. We Jehova Ngai ũtũhete mĩhũmũ ya gũkũgoca nayo. We Jehova Ngai ũhoreretie ngoro citũ, ũgatũma cigũtaũkwo. Ngoro citũ tũgaciambararia kũrĩ we na ũgaciĩtĩkĩra. Ũgatũhe thayũ waku Ngai witũ, na ũgatũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Tũroiga we wĩ Ngai, twakũgoca na twakwambararia. Jehova Ngai nĩwe werire Samueli, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ, ndũtĩagĩra andũ maũthĩ Jehova. We ndũtĩagĩra andũ maũthĩ tondũ ũtũraga wĩ mwĩhokeku, we ũtũraga wĩ Ngai mwega. Mwathani maandĩko maku nĩ matheru, nĩ makinyanagĩra, nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Hwa-inĩ wa ũmũthĩ watwĩra Jehova, tũkorwo na mĩoroto mĩega, tũkorwo na wathĩki kiugo-inĩ gĩaku, tũkorwo na ũndũ wa gũcokerera njĩra ciaku, tondũ we wĩ wa gũtũcokerera, we ũrĩ wa gũtũthambia, ũgatwĩra twagwathĩkĩra Jehova, tũkũrĩa mawega mothe ma thĩ ĩno. Ũgatwĩra Jehova twaregenyũka, Jehova Ngai nĩ gũtũrekereria ũgũtũrekereria, tũtuĩke a kwanangĩka. Hwa-inĩ mwega nĩ ndĩrakũgoca, nĩ tondũ wa tha ciaku tũtikwanangĩka, nĩ tondũ wa tha ciaku nĩ tũgũikara wega, nĩ tondũ waku gũtwenda, nĩ tondũ waku gũtũtongoria. Yũkia ngumo na ũgoci ũtukũ wa ũmũthĩ, twagũcokeria ngatho, twagũthathaiya,
twaguthathaia Jehova nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We wahonokirie Shadrach, Meshach na Abednego, wĩ Ngai witũ, wĩ mũtũhonokia. Twakwĩhoka Jehova, ndakwĩhokera mwĩroreri na mũthikĩrĩria, ndakwĩhokera ngoro ciao, ndakwĩhokera mĩtũrĩre yao, ndakwĩhokera family ciao na mawĩra mao, ndakwĩhokera ũhonokio ũrĩa ũmahete ũmagaithĩirie, ona roho waku ũrĩa ũrarekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmakinyĩre Jehova Ngai wa matu-inĩ, magũthathayagie hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa kwĩ moritũ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna gĩtheko, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna bũthi, mahinda-inĩ mothe nginya rĩrĩa kwĩna wagi, ona rĩrĩa Jehova kwĩna ũhinyĩrĩrĩku, makagocaga rĩtwa rĩaku ta ũrĩa tũrakũgoca hwa-inĩ wa ũmũthĩ, tũtekũrora conditions Ngai wa igũrũ, tũkiugaga gũthera nĩwe Mũrungu, we wĩ mũtheru. Ũrotũma mwĩroreri na mũthikĩrĩria hagĩe na kanya ga gũgũthathaia, hagĩe na kanya ga gũkwambararia, hagĩe na kanya ga gũtua matua marĩa Jehova merekereire ũtungati-inĩ waku, merekereire muoyo-inĩ, merekereire irathimo ciaku na rĩtana-inĩ rĩaku, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twagũtĩa, twagũkumia, twagoca rĩtwa rĩaku Ngai, twagwĩta baba witũ, ndũhotagwo na ndũkahotwo narĩ tondũ gũtũra wĩ Ngai. We bless your name for this day. We bless your name for your power. We bless your name for your presence. We bless your name nĩ gũtũhe kanya na gũtwĩtĩkĩrie tũgũthathaie. We are grateful our Father. Twacokia ngatho. Thengio Jehova nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus 44. Na thengio Jehova nĩ ũtungati ũrĩa ũtungatagwo kuo. Na thengio nĩ tondũ wa ndungata yaku Pastor Monica. Thengio nĩ ũharĩrĩria wa kĩroho Jehova. Na thengio Jehova, my God and my Father. Thiĩ na mbere na gũtheremia kĩgongona gĩkĩ. Thiĩ na mbere na gũtheremia ndungata yaku Pastor Monica, na arĩa othe matungataga rungu rwake, na arĩa othe matungatagĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũromeka wega Jehova Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Hathima aciari aitũ a kĩroho, Bishop John Gathire and Bishop Lesho, do them good, do them well, do us well together. Ithuĩ othe Jehova wamũrĩte kwa ihinda rĩrĩ ũgatũharĩrĩria nĩgetha tũgũthathaie, na ihinda rĩrĩ makĩria tũragũthathaia kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Wega waku ũtũigane ithuothe, roho waku Jehova atũigane ithuothe tũrongoreirie tu gũgũthathaia, gũgũkenia Ngai witũ na kũhingia watho waku. Ũrogocwo Jehova, ũrogocwo nĩ the entire worship team, ũrogocwo Jehova nĩ entire day ya gũthathaia team. Oh my God, thank you for our producers. Thank you for our camera, amen, Jehovah. Thank you, Jehovah, for every instrument and the player. My God, I thank you for soloists and intercessors. I thank you. I thank you for the listeners. I thank you. Thank you tonight. Thank you for every member present. Thank you for those who are far and away. Thank you. Thank you. We lift up your name. We give you praise. For let us in Jesus' name we do play and believe. To say amen. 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 Mwĩrori wa Theophilus TV, ngatho nyingĩ nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjanĩrĩirie hamwe nawe nginya thaa ici. Nĩnjũĩ Ngai nĩagwĩkĩte maũndũ mega, nĩakũrathimĩte, nĩũthathaĩtie Ngai, nĩũmũhoete na Ngai nĩakũiguĩte. Maandĩko ma Ngai maugaga rĩrĩa rĩothe tũramũthathaia twĩna ũma thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, Ngai nĩatũiguaga na nĩatũhingagĩria kĩrĩa gĩothe atwĩrĩire, na kĩrĩa gĩothe atwĩrĩire Ngai nĩũkaga gũtũnengereria. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtuma na Pastor Moi, arĩwe ũkũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa kũheana kiugo, backup na intercessor. Nĩtuma na Minister Nyambu, nĩ kũrũgamĩrĩire mwaro wa intercessor na backup. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Nĩtuma na Peter thĩinĩ wa keyboard, Ngai amũrathime na amwongerere grace yake. Nĩtuma na Njatha mwena wa drums, thengiũ, Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Na nĩtuma na Minister Shiro mwena wa soloist. Nĩtuma na Mr. Mwangi mwena wa camera operation. Nĩtuma na our producer John Kush, Ngai amũrathime na mũmenyagĩrĩre hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa wĩra wake ũrĩa arutaga. Oho tũka-recognize presence. Nĩtuma na our mom Pastor Monica thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus
44 tura appreciate na Ngai amurathime na mumenyerere hakwa ni ngetwo kama kahonoka ngenda Jesu kugitira na kumenyerera na kuhe ugima mwega wa mwiri wa kuhotithia ngarugama haha kana kumundua muguthaithia mundu ucio heru boruka goguo Ngai atutuire amuthaithi rwimbo ruu ni rungenagia muno tondu riria tutiari amuthaithi no riria Ngai no ni Ngai watutuire uguo na Ngai nowe wagutuire uguo turi umuthaithaga na umuhoyaga Ngai amurathime na mumenyerere nginya tucemanie muthenya wa rucio. Shalom, shalom, shalom. Nijoyate niwe Ngai no gutura uri o Ngai ndenagio ni maundu kana kagoragio ni mo nijoyate niwe Ngai no gutura uri o Ngai ndenagio ni maundu kana kagoragio ni mo Ekanage ya Tumaine yokakodere oderi Nijoyate niwe Ngai Thĩinĩ wa ibuku rĩa Joeli 2 mũhari wa 28 ekuga atĩrĩrĩ, na nĩ ũgakinya atĩrĩ atĩ thutha wa maũndũ macio nĩngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa, nao ariũ anyu na airĩtu anyu nĩ makarathaga mohoro, nao athuri anyu marotage iroto, onao anake anyu monage cioneki. Guku gwa Theophilus TV no kuo wamukagira tafarira ciothe cirĩ na kĩguni mũtũrĩre-inĩ waku. Na rĩu tũrakũrehera tafarira ya thegi wa njamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda mwingine Mungu ametupatia siku ya leo thĩinĩ wa tafarira ya thegi wa njamba. Haha tũrĩgayanaga kiugo kĩa Ngai oroho tũkamũrĩka ciĩgiĩ mĩtũrĩre itũ na mũno makĩria we ũrĩtwo nĩ hinya. Maandĩko nĩ moigaga atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ ũrĩa wĩkaga atĩa? Ni mundu uria wihokaga mundu wa guku thi. Do not trust upon man, because man is man and man has his own tendencies. Mundu wa thi ni akoragwo ena weaknesses nyingi. Mundu wa thi no akwire umuthi no rucio ni agarurire mbao akwire undu ungi. No, when you are a pessimist ni ukoragwo ukimenya ati I'm not expecting anything great from these people. Na meciria ma Ngai mekuraya muno na meciria maitu. Maandĩko moigaga ati haria ugi witu kinyite ni urimu kwi Ngai. Tondu ugi wake ni ukirite meciria ma mundu wa guku thi. So if we don't rely on his understanding, we are going to fall short of the glory of God. Na tuhota kwa ukinya kuria Ngai endaga tukinye. Wota ukora tondu we ndwa embrace weakness yaku. Ndwa embrace ati we ni urika weakness ka marakara. Hinde Ngai akurehera destiny connector waku. Destiny connector waku nake agakorwo ni mundu utamakaga uria araria. Ahota kwari kiugo we urakare. Umutiga uinuke. Kire Ngai gukuigire ni gia kura na ngiuga maita maingĩ hĩndĩ twahonoka tũingĩra thamaki-inĩ wa Ngai tuikaraga ta mutumia wĩna ihu. Ndũngĩkora mutumia wĩna ihu atĩ kĩrabu thaa 9 cia ũtukũ nĩ gũthĩa arathĩa rwĩmbo. Ndũngĩmũkora ekĩrĩte pamu kana agĩteng'era kana agĩthiĩ na andũ kana agĩthiania na airĩtu. Athianagia na atumia arĩa magĩte ciana kana atumia mena andũ take. Ni tondu we mwenyewe kiria akuite ni kiru kia goro ndangihota ku expose kuria kindu kiu kingituika aborted. Nyitanagira na Pastor David Geshu o mwambĩrĩrio nginyagia wakana wona cihanda thaa 9 cia mĩaraho o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Murata wa Ngai ndũkahĩtũkwo.